Thibitarĩ-inĩ nene ya Thika. Gũkũ nĩkuo kĩeha, kĩriga na ruo rũgũmĩire. Ũũ nĩ thutha wa mwana wa mĩeri 10 gũkorwo akĩrutwo mbini 13 cia gũtuma nguo mwĩrĩ-inĩ wake. Nĩ ũhoro ũgucĩrĩirie andũ aingĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, gũkũ andĩki a mohoro mambĩte kambĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo kuoya mbica cia kĩrĩa gĩtarĩirio ta kĩriga gĩkĩrĩte ũũgĩ wa mũndũ. Akĩaria na Inooro TV, Jacinta Dunge, ũrĩa niwe nyina wa mwana ũyũ, nĩ atarĩirie ũrĩa icera rĩake rĩa thibitarĩ rĩatũmire amenye atĩ mwana wake arĩ na shindano mwĩrĩ-inĩ wake. Mimi nikikuja huku nilikuwa nakuja ni kuala na kutapika na pneumonia. Sasa wakati nini kama siku 3 hivi ndio nikiwa na mchange makojo nikasikia kitu inanidunga hapa hivi kwa mapacha yake. Sasa ndipo sasa nikaita daktari, wakakuja wakamuona. Kukuja kumuona ilikuwa juu, hiyo ilikuwa juu kabisa. Sasa wakaulizana hii ni nini? Hata nao wakashindwa. Sasa ndipo sasa madaktari wakakuja usiku, wenye wa usiku. Kuja sasa moja ndiye alisema ataitoa juu ni nini. Sasa ndipo sasa akachukua kitu hii za kukata. Akamkata. Kalikuwa juu. Akavinya hivi kakatoka. Kutoka ndio sasa tukaangalia tukaona ukweli ni sindano. Bica ino na ndumo ici nĩ kĩonereria kĩa ruo rũrĩa mwana ũyũ agereire. Shindano 12 ikĩrutwo ciarutagĩrwo kũhĩtũkĩra iciga itiganĩte na irema ici rĩngĩ iratarĩria ruo rũrĩa mwana ũyũ agereire. Sasa kutoka hapo sasa ndiye akapelekwa kwa Peter. Akatolewa lakini moja ilikuwa ndifu ikutoka. Nĩ ihinda rĩkoretwo rĩritũ kwĩ mũtumia ũyũ kuona atĩ arĩa marigaine itanda-inĩ cia thibitarĩ mararigĩtĩrwo ciana makainuka, nowe akoretwo akĩamũkĩra ageni arĩa mokĩte kũgeria gũtaũra kĩriga gĩkĩ. Mimi sasa hata hii ni kitu ya kuchangaza juu hata mimi sijawahi ona kitu kama hii, hata wote hata familia mimi kutoka kuzaliwa sijawahi ona kitu kama hii. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩte marigitari thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Gagu kuona atĩ kwĩna mbini ĩngĩ matahotire kũruta ĩrĩa rĩu ĩrerĩkana ĩ handũ hatangĩhutĩka tondũ nĩ ũgwati mũnene harĩ mwana ũyũ. Inaambiwa iko ndifu iko kwa mfupa. Ngamalipa mbaya. Atekũhota gũtaũka ũndũ ũyũ, Dunge nĩ eheretie na wĩkũĩrwo worogi. Siokopi chenye nitaenda sasa ni maombi. Nifungie kwa maombi. Mimi cha kusema tu kusema kama mnaweza nisaidia kwa hiyo mbiru, najua inaweza kuwa mingi sana. Igeria rĩa Inooro TV rĩa kwaranĩria na nene na ũtongoria thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ rĩringĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV, ngĩtwo Wangari wa Njuguna.